Good. Thank you. Githii na mbere na kwirorera tabarĩra ĩno ya Inooro Rucinĩ. Twakorwo twinirwo wega muno nĩ mũndũ gwĩtwo Sarafina na Kajai Salim na matithiĩte marĩ o gũkũ nĩ megũcoka na matwinire nyĩmbo nyingĩ na tũmamenye makĩria. Mũndũ gwĩtwo Simple Simon we OTC gũkũ Nairobi watũma ndũmĩrĩri waguo ũrĩa wakena muno nĩ tondũ wa kwinirwo rwĩmbo rwa Shikogaitwo rũu marĩkĩrĩria naruo Sarafina na Kajai Salim na mokĩte nĩgetha matwĩtĩre igongona mũthenya wa Friday rĩa brother Mighty Salim ũrĩa ũkoretwo na thĩna wa higo. Igongona rĩgakorwo kũrĩa Homeland Thika Road mũthenya wa Friday na he bata gũteithania. Gĩkũyũ nĩ gĩa gũteithania, Gĩkũyũ nĩ gĩa kwendana. Thengio muno nĩ twaingĩra ithaa rĩa ndereti na tũrĩa tũkoretwo tũgĩkwĩra nĩ atĩ ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ na senator wa kaunti ya Murang'a Mheshimiwa Irungu wa Kang'ata na no wakiri thĩinĩ wa mbunge ya Senate akoragwo arĩ deputy whip, arĩ mũmbunge wa Kĩharũ. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia muno na arĩ kanjũra na no mũndũ mwĩthĩ oimĩte haraya na ndaikia maitho nĩ nguona no egũthiĩ haraya. Ararĩ America gũtetera andũ arĩa marĩ kana andũ arĩa ao makuire kumana na mũtino wa ndege ya Boeing kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ethiopia na agĩcoka ndanahũmũka arambire gũthiĩ kũrĩa Kĩgumo o gũtungatĩra mũingĩ wa Murang'a. No mbere ĩyo rĩ Senator Geithĩka na karibu sana Inooro TV na karibu sana Kenya. Asante. No wagĩũka twĩna maithori Nima. Mamu ni ũgĩtwo Ndang'athio na nĩ wakwanyu Murang'a. Nima. Ũrĩ ũndũ wake ũngiuga mũingĩ mũno njuge mũndũ ũgwĩtwo Ndemethio ndakĩmũmenyire ndĩ kana kanini rĩrĩa arutire rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo My Dear Nduku ngĩcia ndarĩ class 4 kana 3 hau koguo nĩ mĩaka ya tene. No kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ũgwĩtwo Ndemethio avume nĩ gũkorwo ndarĩ acoka na thutha. Anjĩrĩirie ũguo agĩthiĩ arutĩte rwĩmbo akaruta rwĩmbo rũgavuma kũrikana nyĩmbo ta Njambi agĩthiĩ arutĩte nyĩmbo ũguo twĩkaikara agĩũka ũguo yani ndarĩ agwagwa tondũ ateti aingĩ rĩmwe nĩ wonaga aini magatuĩka one hit wonder. Ndarĩ aruta rwĩmbo rũkaga kwendeka. Nyĩmbo ciake ciothe makĩria ya nyĩmbo 350 ciothe nĩ nyĩmbo njega. Ũcio nĩguo hinya wake mũnene. Of course na akĩnjĩkĩra campaign 2012 ya ndarĩ MP tũgĩthiũrũrũka nake Kĩharũ 2017 ya ndarũgamaga Senate tũgĩthiũrũrũka nake tondũ no mũhaka tũngĩathire na mũini nĩgetha agucĩrĩrie andũ na arĩ ũmwe wa arĩa magucagĩrĩria andũ magakena. Ĩndĩ nĩguo rwĩmbo rũrĩa rwake rwĩtagwo wegithie tonanagire bara niguo kaeta ndamenya rũinirwo nĩkĩ kana mwarũinaga nĩkĩ campaign-inĩ. No rĩrĩ kwanyu Murang'a kũrĩ aini aingĩ mũno. Okay. Ngwĩciria ona nyĩmbo iria thakaga tabarĩra-inĩ ya Ngogoyo kĩndũ ta 70% ya nyĩmbo icio nĩ cia aini a Murang'a. Mũrĩ ta atongoria nĩ mũciragia ũhoro wa aini aya? Uno wa mbere nĩ gũcokeria ngatho my friend MP wa Gatanga kwĩndĩ tũrathondekete Gatanga Night kũmobilize nĩgetha ũhoro ũcio thiĩ na mbere. Ona ũndũ ũcio nĩ tũrathiĩte na tũgĩthiĩ kũu kũrĩa gwĩtwo Carnival kũnyitĩra aini na no tũrathiĩ na mbere tũkĩmenyaga ũrĩa tũngĩka. Of course maũndũ mamwe mangĩteithio nĩ MPs tondũ nĩo makĩrĩ na kĩgĩna na nĩ ngũthiĩ na mbere kũmanji mathondeke talent shows. Rĩrĩa ndarĩ MP wa Kĩharũ nĩ ndathondekaga talent show. In fact nĩ ndirikanaga mũthenya wakwa wa mbere wa talent ya mbere nĩ ndonire Joyce wa mama ekairĩtu kanini agĩũka agĩ-perform hau tondũ korwo no Murang'a. Thutha-inĩ ũcio ndacokire kuona avumĩte ngaririkana mũthenya ũcio ndonire okĩte gũ-perform ngĩkena mũno atĩ ndarĩ ũmwe wa arĩa mamuonete kairĩtu kanini akĩanjĩrĩria gũtwarithia talent iyo. In fact nĩ ndirikanaga nĩ arĩire kĩheo talent show ĩyo itũ ya mbere. Koguo atongoria nĩ magĩe na that notion, members of parliament tondũ mena kĩgĩna metherere a fund ya kũ-ensure nĩ marathiĩ na mbere makĩmobilizaga tondũ ũngĩthiĩ every constituency ya Murang'a ndwagaga mũini ũrokĩra. He mwanake wa harĩa Maragwa wĩtagwo Solex ndĩronaga kũndũ ara-perform Maragwa town ũkona ambatĩte mũno. Koguo andũ ta acio nĩo twagĩrĩire tũthiĩ na mbere tũkĩnachaga nĩgetha tũ-ensure nĩ maravuma na nĩ marathiĩ na mbere nĩgetha Murang'a itũ ĩrĩa ya andũ ta Kamarũ ya Ndemethio Mũsaimo ndĩgathire na generation iyo tũkorwo na the new generation ya aini. Aya thengio na aini nĩ ngwenda mũndekere haha tondũ nĩ ngũkiuga ũrĩa kũrĩ. Ũngĩrora na mũtikangue ũru ũngĩrora aini aingĩ maikaraga maica marĩ na thĩna na thengia gũkorwo marĩ na kĩheo kĩa igũrũ na kĩendetwo mũno maica mao nĩ makoragwo na tũmathĩna tũtiganĩte.
na gitumi kimwe njigua makiuga tondu no ndikiri arata aini ni kindu gigwitwo piracy nyimbo cio kuiywo muno agakorwo mundu cio ni ekuina ni ekumenyeka no ndari na kindu arona ni tondu wa wici ucio wa nyimbo magacoka magatumirwo mbeca cia igoto itari na kuria ire ni mundu ugwitwo MCSK ugiuga atia ungikuwa na ndumiriri iriku kuri aini mahindini ta maya maracakaya wa mbere ni wega tuge industry ya uini ikoretwo na mathina maingi no umani ati in a way progress ni ikoretwo iho onoko tutikinyite ho ndogo gutondu nie ngikura aini mainaga na nyimbo yetu etaga thani cia kinanda icio ndungiahotire gwika piracy no ria technology ingirire ikihota igituma music ingire format iri ngihota kuyo tondu after thani maingirire kitu etaga cassette ile twathirukagia na karamu icio cikihota andu mahota kuiya ukiingira riu CD andu makihota kuiya no thutha ucio thirikari ni yokire na watho wa guthondeka copyright law iria mathondekire kindu gitagwo Kenya Copyright Board magithondeka MCSK na makenjeru kuhuana tamajia kurugamagia ngari kusiforce sirehe magokaga ona taguko na ithu no turihaga ukora ni murareha ni ukurikana bei-ini yo gutiari undu tocio radio mogaforce murehe maundu tamacio makihuana inawe ningi ni mahuana tamahe muini kaundu no mahitia ni na meciria makwa tondu MCSK utongoria wayo wagi gukorwo ugithurwo ni aini hakigia na thina ucio hihi andu aria maraingira ite-ini icio matireciria muini wa kawaida koguo still muini ni akwendwo nake akiragwo mathi guthurana atongoria thiini wa kiama kiu tondu kiu nikio kiratindika copyright magathura atongoria ega tondu otherwise magagwithura atongoria ega ri no kuhota ku enforce copyright of course Safaricom in a way onayo nuonaga thiku ici ni rakimareha kindu gitagwo skiza tune no wega itindikwo nigetha tu ensure percentage iria irathi kwi muini nene gukira iria iratigirwo kambuni itagwo Safaricom naguo haya thengio reke icio tucikinyie hau although also na advice also aini matuike strategic ndugu uguo nigetha rimwe ni nyonaga muini anjiriria muthenya wa mbere kona ra insist ari hogoro kana ekwatia aini aria njui mathiaga na mbere muno ni mamba kunyitithania na muini ungi uthiite mbere ko utawira wothe utoria na ithu tugituika wakiri no mwaka uthie kindu gitagwo internship koguo ngikanenda guthie mbere taimana na muini tuge kwa muhuano ta Samido unaona agutrain akwanie njira unaona ndukamukue atwaje gutuika competitive ati muthure no mukuhiririe wone njira iria arahuthira gutuika famous usikofie then nawe ugerie gucihuthira tondu andu ingi ungitua kurora mari mentor ni mundu ta Kamaro aria mari matuike gutuika famous ukirora mundu ta Queen Jane amentetwo ni mundu ugitwo Musaimo koguo kaingi wira wothe wajagia na kindu tagwo mentorship onawe ni njui ukianjia wira uyu ri he mundu uria naguo etagwo na mutigaire wa wira wa mburu uria wari munene wa Radio Citizen kanyitwo guoko ni mundu akwira tugere njira eno na ugetikira uria akwira no ruta imagine korwo wa wira mburu mwaturaga ugaga hi mundu yarihwo mbeca nyingi kungira niki ici ndogira mundu niguo hau no wacira wega aini makorwo mari strategic undu ucio ungienda kuongerera tondu ni ngithakaga nyimbo cianyu aini ni mwendane gutire muini wa gospel na muini wa secular inyuothe muri aini endanai tafadhali mutigirinde mathio agioka kuona mutino aumite igongona-ini ria mwana wa muini ungi ugwetwo Peter Kigia githe ndona wendo ucio ni wa bata muno tondu taru ni ugukora na ni nguga tu tondu ni njui maundu maya ni ukoraga aini matiendaine kwi muini ugaga ni tutigucera nacio nie tutigo kiwiru no kiwiru keho ati anga mundu ena ngumo gukira uri ungi nikira igwa gikwira element ya kwinyihia andu ingi tuthia na mbere ni ugetikira mundu fulani mbere yaku ukageria kuoya meciria macio matumaga thi mbere ukalan no ti kumukua na uru tutabye mbere yaku no tari we kiutetire thomaga kuma kare
no tarĩu nĩ kĩũteti nĩ ndirikanaga ndĩ university ndatũraga obici cia Orengo ndiathiaga kĩrathi nĩguo ndathiaga obici ciake tiguo hĩndĩ ĩyo twakĩrũa na Moi rĩu ndathiaga obici tũgatũmwo tũgeka tũ demonstration taũni no ingĩaugire Orengo nĩ mũnjaruo ndikũmũthikĩrĩria Orengo rĩu nona ndingĩathire handũ na rĩu Orengo akahe tũ poster kanjĩra ta thiũite tũtware na kũrĩa ribarori mũgomithia andũ ũgathiĩ ũthomete ĩyo nĩyo strategy ya maisha no rĩu korwo tũtia-interactire na Orengo most likely ndingĩathire haraihu ndirikanaga ngĩrũgama gĩtĩ poster ciakwa cia mbere cia university ndarũgama gĩtĩ gĩa SONU Student Organization Nairobi University Orengo nĩwe wanjetheire tũ poster ndiĩ ndariganĩrwo akĩgetha poster cio ciurie mũndũ augaga ũũ mũndũ ekaga ũũ no ũgĩtĩkĩra gũkorwo wĩ rungu rwa ngaigua point ciake politics kana ũndũ wothe nĩ mentorship nĩwona ndũgatuĩke competitive atĩ ũkanjagia kũruma mũndũ kana kũmũtharaũ no aca wethoma mũndũ ũcio wĩ mbere yaku rĩ kĩa gũ train niĩ ndirikanaga he harĩa Orengo andeithirie mĩaka ĩyo nĩguo tarĩu ona he mũndũ ũngĩ ũranjĩria atĩrĩrĩ ndikũmwanĩrĩra rĩtwa no nĩnjũĩ nĩakũmenya akoretwo ona gavana handũ athiĩ tu mũtwarĩre ona tũmarĩ hurahura hau ũrĩa kaũndũ ũrĩmenya ngĩoya andũ aingĩ mateithĩkaga ũguo nĩ kuona andũ aya twandĩkaga obici mũndũ nĩ tarĩu woya gĩtĩ wonaga andũ moka makwĩra hihinya andĩka kĩuguo ũkariga akeyũragia wandĩkire PA waku atĩa wandĩkire mũndũ ũcio message ũcio mũkorwo nake atĩa aingĩ rĩrĩa wanĩrĩra gĩtĩ nĩ arĩa mataimaga magoka na matiendaga kĩndũ kwĩrutĩra magekĩra poster magathiĩ makĩaragĩria andũ matirenda kĩndũ hĩndĩ ĩyo nĩguo mataimĩte no we nĩ ũramona ndĩrakĩmona nĩwona rĩu mũthenya ũrĩa waingĩra wabici mũndũ agoka nĩ ũkũmũririkana tarĩu ũrĩa ndanominĩtire mũndũ ũrĩa ndanominĩte niĩ na ndiamũĩ ndorire PA wakwa group-inĩ ici WhatsApp rĩ nũ tũtetagĩra mũno akĩnjĩra mũndũ fulani umĩte kĩgumo aragia ciaku tu ngĩmwĩra ta mwethe na mũndũ agateithĩka kumbe in fact ndacokire kũigua nĩ mũirĩtu wa ndigwa ndarĩ aciari ndarĩ mũndũ wao nĩwona rĩu nayo ndacokire kũmũhe gĩtĩ kĩu andũ akorwo nĩ ma-appreciate tondũ ndamũrutire kuma harĩa thĩ mũno so the point ndĩrageria kũ-argue nĩ atĩ andũ aingĩ arĩa ma-succeedaga in life nĩ arĩa mambaga gwĩka volunteering nĩwona ũgetĩkĩra ũkuona ũcio wĩ hau mbere ũgathiĩ kahora hĩndĩ ĩyo ndũgakorwo na tama ĩyo ya gwĩtia kĩndũ tondũ wetia kĩndũ mũndũ agũkwĩra okay nĩwakĩndeithirie ndakũrĩhire taumanĩire hau thengiũ no watũtara wega tondũ na ithuĩ tũngĩgakinya haha rĩ tumĩte haraihu na no kũnyitwo guoko na gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria arĩa me mbere yaku nĩ wagweta kĩgumo na ũrarĩ kuo nĩkĩ ũrarĩ gwĩka kĩgumo okay nĩ wa mbere nĩ ngoragwo na kamũradi ga kũheana free medical camp rĩu nĩ tũrathiĩte kũmahe macicio no rita rĩrĩ nĩ tũrarehete kĩndũ gĩtagwo avocado he avocado ndĩrathiĩte ngagũra cia Hass mwena ũrĩa wa Kakuzi rĩu nĩcio ndĩrathiĩte kũhe andũ a area ĩyo ya Kĩgumo mwena ũcio wa Kĩnyona Kamukabi primary na andũ makiumĩra kwa wĩingĩ na tũkamahera bata wa kũhanda mĩtĩ ya avocado koguo rĩ tondũ rĩu ũmenye Murang'a nĩyo ĩrutaga 50% ya avocado Kenya ng'ima megũcoka matware ku magũthi mahande macoke marore mũtĩ ũcio after 3 years ndũgũgĩkũra then maingĩhe ũtigakĩgĩa na grat angĩkorwo nĩ kũrĩ kiugo ta kĩu ũrĩmi-inĩ wa avocado tondũ iria rĩingĩhaga Nyandarua rĩgaitwo thĩ aca tondũ mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩ athire kũndũ gwĩtagwo China akĩhingũra thoko ĩyo mbere-inĩ ndĩrarĩ ho China nĩ bũrũri wĩna andũ 1.5 billion nĩguo bũrũri ũrĩa andũ aingĩ thĩ ĩno anjiguaga othe nĩ mahanaine rĩu bũrũri ũcio rĩ ndũngĩmenya Cheng Juan na Chiyangandu bũrũri ũcio ũngĩkũgũrĩra kĩndũ kĩu gĩkorwo kĩ mbere ta rũke ngũhe example kĩndũ twĩtaga makandamia thaa ici nĩmo me igũrũ mũno andũ maragũrĩrwo kilo ĩmwe ciringi 200 na gĩtũmi thoko ya makandamia ĩ igũrũ tondũ bũrũri ũrĩa ũgũra makandamia nĩ wa China
riu ke imagine tungiathie riu uguo turahingũrĩirwo thoko ĩyo tutware makiria tutingihota gu satisfy demand ya avocado bũrũri wa China. Nĩguo thengi tareke ngũria atĩrĩrĩ Mheshimiwa Kang'ata, handũ ha kũmendia marĩ matunda gũtingĩkorwo na factory tukendia kĩndũ kĩrĩku gĩgatũhe value makĩria. Nĩ point no kwĩragwo kĩanjĩrĩria ngwaci nyingĩ maũndũ mothe manjagĩrĩria handũ koguo ndũngĩamba kũhingũra factory utambĩte kwamba kũ-ensure production yamo ĩigũrũ. Nĩguo Koguo anjĩrĩrie na kwamba kũmobilize andũ mahande nĩgetha rĩu maingĩ harĩ twanjie kũ-add value nĩgetha tũkĩmatwara kũrĩa makomena. Haya rĩu mĩngũĩrwo ĩno ũrageria kakuzi nĩ kũgũra ũragũrire? Kũgũra ndĩragũra. Na mũtagĩkoragwo na mbeca maseneta? Were mũndũ ndagĩcokanagĩrĩria tũkĩre kanyamũ karĩa ũraheanire mĩtĩ igana? Tũraheanire mĩtĩ 2,000 mĩtĩ 2,000 seedlings na andũ mokĩte kwa wĩingĩ mũno. No nĩ tũrenda bado gũthiĩ kũndũ kũngĩ kũmĩheana nĩgetha tu-ensure andũ aitũ nĩ marahanda kĩndũ gĩtagwo avocado. Maheanaga na mũtaratara ũrĩkũ? O mũndũ wothe ũrĩa ũgũka onyita andũ arĩa othe mokire tondũ mokire kwa wĩingĩ mũno, amwe maumĩte gwĩtagwo Kangari, angĩ makiuma Mũthithi, angĩ makauma Kĩgumo ward, nĩwona. Koguo mũndũ wothe wokire nĩ twamũheire mũtĩ wa avocado. No mĩaka ĩtatũ mũndũ anjie gwĩkĩra mbeca mũhuko? Mĩaka ĩtatũ twanjie gwĩkĩra mbeca mũhuko tondũ ndakwĩra mũtĩ ũcio ona twasimu na gũtirĩ na thoko ya China. Mũrimũ ũyũ wa cancer gĩtũmi kĩmwe ũkĩte nĩ andũ kũrĩa irio njũru na kuonanĩtie irio imwe njega mũno thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ kĩndũ gĩtagwo avocado. Ikoragwo na nutrition igũrũ mũno, nĩ ĩrũaga na cancer, nĩ ĩthondekaga nginya maguta mothiũ, nĩ itunda rĩmwe rĩ wĩra mũingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Koguo rĩ ona mangĩingĩha maingĩhe atĩa even domestic demand ya avocado nĩ tũkũmarĩa. Kwanja makorwo me mega mũno itunda rĩu ũkĩrĩa na mũcere, ngima, gĩtheri. Koguo avocado demand yao ndĩngĩaga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ndĩrenda nĩgetha ndore mwĩroreria roiga atĩa rĩ, he kĩũria ndaigua gĩoka meciria-inĩ. Wauga atĩrĩrĩ Mheshimiwa Senator Kang'ata atĩ matunda maingĩ Kenya moimaga Mũrang'a ma avocado. No na maembe no kũrĩ? No avocado nĩcio nyingĩ na marigũ bũrũri production yayo. Rĩu rĩ matunda maingĩ moimaga Mũrang'a na Mũrang'a gũtirĩ ka factory ona kamwanga. Ũngĩthi Makueni nĩ marathondekire kĩrĩa githĩ tiguo karĩ kĩ kwanyu gũtarĩ indo? Nĩ issue ĩmwe ngoretwo ngĩũria thirikari ya county nĩ atĩa mangĩthondeka factory ya kũ-ensure nĩ marathondeka kĩndũ gĩtagwo maembe, nĩ marathondeka kĩndũ gĩtagwo avocado nĩgetha andũ aitũ a area kwa mũhuano ta Makũyũ area cia na kũrĩa kũndũ twĩtaga Ithanga arĩa mathondekaga arĩa makũragia mũno maembe nĩ mona kũndũ mangĩtwara maembe mao. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe niĩ hakwa ingĩĩra thirikari ya county yagĩrĩire consider mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Mũrang'a. Thirikari ya county ya Mũrang'a ũndũ ũcio nĩ magĩrĩire marore nĩgetha tu-ensure andũ aitũ nĩ marahota kuona mbeca na wĩra ũrĩa mararuta. Andũ a Kĩgumo nĩ ndona makena mũno nĩ kwanja njamba ihetagwo Ken wa Mũthithi anjĩra kama ũngĩthiria Mheshimiwa Senator mũno na nĩ twakenire nĩ ũndũ wa kũ-nominate mũndũ wa gwitũ Kĩgumo thĩinĩ wa nĩ assembly ya Mũrang'a. Good, hau nĩ wekire wega na nĩ kuonania ndũriganagĩrwo. Mũhingo wa Gathuri nĩ ndakuona ũgĩtheka na ũkenete mũno nĩ kuga atĩ tondũ ndoiga ikorobia no rĩrĩe gĩtheri. Ĩni gĩkoragwo kĩega mũno ũngĩoya itunda rĩu ũrĩwe wega kĩrĩa gĩtheri-inĩ kana mũcere-inĩ kana ngima nĩ kĩndũ kĩega na no wakĩigua ona cancer nĩ ĩkũrũa nayo. Nĩma nĩ itunda rĩmwe rĩna bata mũno na twagĩrĩire tũrĩ support na tũmobilize andũ aitũ marĩ hande tondũ mũtongoria nĩ kuona na mbere na tondũ nĩ tũrona thoko ya China nĩ kũhingũra opportunity nyingĩ no mwaka tu support. No marakiugaga atĩ kĩrĩa ndenda marakiugaga atĩrĩrĩ tũgĩthoma ngathĩti mũthenya ũngĩ na Njoroge atĩ marindwa anga mahehe nginya ha. One icio tũciĩtaga na gĩthũngũ non-tariff barriers of trade. Non-tariff barriers of trade nĩ maũndũ marĩa thirikari ciĩkagĩrĩra andũ arĩa mararehe indo kũrĩ cio matakũhũthĩra magoti, mĩhĩngĩca ĩrĩa ĩrĩhagwo nĩ thirikari. Mĩhĩngĩca ĩyo kwa mũhuano no ĩkorwo kwĩra andũ mathondeke maratathi maingĩ nĩwona. Koguo ihĩngĩca icio tũciĩtaga non-tariff barriers of trade. Ta ĩno ya kwĩra andũ mathondeke
makondo mekiritwo thiini wa barafu undu ucio ni turatindikire minister Kiunjuri na aratu promise ni akorwo na thirikari ya China weherio. Aya thengio kuda tumae mweshimiwa tugicokereria ni nguraciuriria muratuma ni nyingi muno muracituma na SMS 22488 undu muna yaka waru ni mundu na namba yakwa ya thimu. Tuna mweshimiwa Irungu wa Kang'ata ni senator wa county ya Murang'a no akiama kia Jubilee nego kwarari America gutetera andu aria mahutirio ni mutino wa ndege ya Boeing na he undu araugire ati mwaria wa ndeto cia rurire no tukwaria twacoka ona cia Boeing ndaigua ni ukujite kwenda twari